Nikio kiama girakire gitu muthenya ungi kirari kiama kinene muno very strong na nituroni andu amarathurirwo thiini wa miari turona Jubilee Gikuyu no way ni murenda gwikirwo atiriri kakionia girekirwo hau kungirari ku tuigwo ria kuga kana matha tokorwo kwasa ni tuwe matha niguo kana ngoronekire Kalonzo ni softy kidogo matha hota guthie gukika ati ni tuguko tukiariria horo bigie mieke ya Mbeu njithi thiini wa chances ta icio ri kai gutakona migambo ikuo ni mamararugamirira Mbeu njithi tondu ndarura andu aria mareri no arorogwo athimira uguo kona Tika ni kanso ya Mbeu njithi kiri othe kidogo no macio ni mamwe mamara tuko tukiaria igurege ginya gukuruhanio kwa Mbeu njithi kana kwa andu anini thiini wa maundu ma bata maria marahutia bururi niguo haya tukiona ni atia tondu otugo ndikigire maundu ni maingi na hihi kaingi ndikiuragia mundu ngiona atia kuongererwo kaundu ri value yake ri oho kirima mugikuyu kirima-ini ariona si hakinya ni politics cia kiu nikio kiretwo wonu ko tugikiurania tondu wa kahinda karaihu ni turitwo ni ithuĩ tuko tugituithania cira utari na kirima ri nduri na ki na ni uhoro wa mabe yes no ri uri maundu ni maracenjia unity still have our value unity itu ihana atia tondu amenya kurakinyira handu kuragianga na east na west kiuria kiu ni gucokeria na kibali ari wa yes ni kwenyenyu mutiri na urumwe kuranyitana ni mundu ungi munyitithania mwaragia migambo tiganete mwakienyurirwo kina turamba yes kibe waramba mwete musamanio umenya haria mwatarire ikinya ni tuko tukiaririria niguo ni tondu tugaga nonsense na tungienda bururi twendere ku tutambiririe na haria mundu umite ndungihota gwetha bururi haria rwo niguo ni ta ukigana guku fja uria wendete andu uria ugeithagia andu gukimaguragira raji na aciari mucini gukua marakua ni ng'aragu kanyumba karia watigire karia wareirwo ni kugwa karagwa no we guku turaga utunagia ithuri ndungihota gwatha kuku utambiririe haria ni ndungituika mu Kenya utatwikite Mugikuyu wina mitugo no gima ngimutigira tamarira nigo mwitwaithie na mbere thank you chere mundu gwetwo maina kihumo tugithie na mbere na ikereka riega ria KAYU ka ruriri tugwakigwa maundu maria tugukorwo tugigithathaura nigo kunyita ugeni na njira nene muno makiria nigetha uke nigetha tugitirithanie nawe kuguo gutiga moko-ini mega magitanga kia Murang'a maina kihumo magiterete na ni ndigũthie haraya cihanda thaa 2 na ndagika igũrũ ri ndigũgicoka tuthie na mbere na kwaraniria kera thiini wa mutambo gatho cia mwanya thengio muno makiria kaugetagwo noni akaire tugakuria Runda na gatire uru na mundu na niwe mwihoko wa kuria Kiambu County tugithii na mbere na nigetha tuingire thiini wa ndereti tugukorwo tuna ambassador Jerry Kahiga ni muteti na no Mbeu njithi twina Kimani Mwangi ni muthori maundu megie utongoria kana uteti na ni tugukorwo tukiaririria maundu meri matatu mege maine na uria bururi ukoretwo githii na mbere na kwigariura no tukumurika cigie mwathanire na nigetha tukorwo tugikimurika uria maundu maikarite ona tukimurika maundu maria marakorirwo makiyumiria muthenya wa ira kuria thingiraini wa iregi igikaro na muthamaki wa bururi macio no mamwe ma mario na ugetikira gutwariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter Kameme TV Kenya kana kwitukira ndomeri nini igire mu munyanya igire kana kwitukira Facebook yakwa maina kihumo tugakwaranira ni kwendana no tugogitua cira tukoiga gutemana meri tugutemana ruyo na kirigoro igitire kiahotana karibuni sana asante ngwambiriria nawe Jerry na nigetha tutirigaine anga ni wirige no worire kidogo gitwire kana Jubilee mukoimara manamuna gani na ukigeithie mwiroreri tukimenya ukoretwo hana atia thengio muno hamaritwa njitagwo Jerry wa Kahiga kuma kuria Nyandarua County kundu gwetagwo Ndaragwa constituency Kireita ward na ndi mukenu ni undu wa kunjita guku kiroko kio muthi Nyandarua no mbura nyingi na tugakena muno tondu riu ni tukumuihuriria irio mwena wa Nairobi na Jubilee tutire na thina Jubilee turi okuo na turi ona mwathani ni murarima turarima turimite biu njigua hati andu Jubilee mekiraga thaburi kiongo kurima ni turimaga gwikira thaburi ya mutwe ri tikuga tutithia mugunda it's just an illustration
kuonia ati andu ni ahutu tondu mori uri ho ati ni atiriri andu ni ahutu na no nginya twari uhoro wa ma na undu wa thufuria eke ngwire ndunumana na Kenya na mundu gwitwo SG witu mundu gwitwo Kioni ona muri mongirora ni ukoraga rimwe kwina demonstrations farafara andu mena thufuria because cost of living e iguru muno. Yes. Aya ni tuguciaria ici na mangi maingi. Kimani. Yes sir. Karibu sana. Thank you. Aha, kwero atia? Ni ndina uge. Ndiri okuo. Na Ngai no akimenyereire. Na ona gukuo matumanagia nakuo thiku ici. Na gwakagera tukagerania nakuo. En tado bururi ni witu na tutie githama. Njuge moro ti kuru. Mbura ni cokereirie. Irio no irakora. Na maundu ti moru. Ti moru. Thank you. Yes sir. Ndukona ari andu megutengera hena ngiri mugwatira hena gwa tawo. Ni rakiona uri andu makuihura hau nigetha manengerwo ngiri icio mugwanja. Na gikuru no kimone kia ritho retha ni. Ndukimurike ona ngere mbeca. Ndetweho. Urona tukinyitie hau atia. Ona andu aingere marathio na wacuthiriria ringi ti mundu na knowledge uhoro igie cryptocurrency. Ona kiria gikoretwo gikindigithia muno ni haria thirikari iraingirira maundu-ini ta maya. Tondu you see na nikio njugaga thirikari ya President William Ruto part of its failure ni kwaga communication njega. Tondu riria ndeto ici korirwo ngatheti-ini ti muthenya umwe ti mithenya iri na irario ngina ikario internationally na neturona andu mabangite raini magithie kumurikwo maitho na ni kuyo biometrics ciao. Tondu part of biometrics ni ati no kuri handu uroraga maitho ni mari aria moe ni maugaga maitho ni mari distinct features. Ritho riaku na riakwa ritingihanana. No ta uria ciara ciaku na ciakwa tungiwa fingerprint itingihanana. Na riu ria gutwikire ni kuri andu meguka na magakuoya fingerprints cia maitho ingiko no ndiciite uguo. Na thirikari ikametikiria kiuria kiria kinene tungiuria ni ati andu aya undu wa mbere ni metikiritio ni thirikari. Angiko ni metikiritio ni thirikari ri to what end maroya fingerprints ici cia maitho cia andu na marenda gwika atia nacio na niki giki kiratuma moya makohe ciringi 7,000 cia cryptocurrency icio. Hihi ni maratrain andu makamenya niki marekwo. Angikorwo maitho maku ni fingerprints ciaku ri na angikorwo no mahuthirwo ku access rege information yekwigie ngina social media na maundu ta macio ri protection iri kwirekwo ni thirikari ya gutuma maundu maya mothe matingikika. You see uria wina ministry konainie na maundu maya ri ni agirirwo kwira Kenyans niki giki tumetikiritie ni undu wa ki andu ani tuikarite na othe twita thirikari tukamenya tondu na biashara muhuri wothe wa biashara wambaga guthii ugakiheo permit ugagicoka ri ugakiheo no ugakiheo mawatho maria mothe ukiagirirwo kuhura biashara namo. There is a lot itarire yumiria na ni failure nene muno ya thirikari tondu bururi uyu ni uri watho ngina protection ya rights cia andu na ngina information yao na andu na ni kuri ngina data protection law. Na riria thirikari igukira maundu maya magikika ni undu very serious. Number 2 ni urona ni desperation ya Kenyans to a very large extent. Ati 7,000 ni iratuma makiri ma andu makaumira makararaini magatinda niguo moyo no na matinda kumenya kana gaka ni undu ungituma ringi marware maitho. You see there are so many dangers ingiumira maundu-ini ta mariko kana information yao ni kuoywo. All they need ni ciringi 7,000. It's very serious na thirikari ni tufairite na njira nene muno. Kana haha niho Njeri tugaga ti kwega tugekira thuburia kiongo. Nyambe njuge niki hakinene muno tondu ari othe marathi kuoya nyamu ino iretwo Worldcoin othe ni ayuthi. Ndigwiciria ni wonete mundu wa miaka 60 akibangara-ini kuoya nyamu ino iretwo Worldcoin.
na hau niho thirikari yagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo so far turakora atĩ waingĩra Thika Road waingĩra Mombasa Road harĩa hothe hena mall ina Worldcoin urakora traffic nene muno ya yuthi thirikari yagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ yuthi aya rĩ oguo Kimani auga nĩ mabundithĩtio ũhoro wa cryptocurrency ĩno aca no nĩ mateng'era nĩ mathiĩ meyoera Worldcoin gũma ũhoro nĩ atĩrĩrĩ korwo ayuthi acio me handũ ta kazi mtaani kana mawĩra marĩa mangĩ thirikari ingĩhota kũmafix matingĩraumĩra gũthiĩ kuoya Worldcoin tondũ ndirakũhenia ũhoro wa ma nĩ atĩ ayuthi me desperate gũtirĩ mawĩra wa mbere wa kerĩ thirikari nĩ yamateanĩirie na rĩrĩa ndĩrona atongoria makiuga atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũrĩire njohi-inĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũrĩire ikundi-inĩ ingĩ ciĩna marĩtwa mangĩ bani ũkarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo thirikari biũ ĩna wendi wa gũteithia mũyuthi rĩ nĩkĩ ĩtarahenyũka kwĩyũria atĩrĩrĩ ayuthi aya rĩ biometrics ici maheana rĩ gũgathiĩ atĩa in future na njoke njugie atĩrĩrĩ he mũndũ ũkuga atĩ kwaya gũkorwo thirikari ndiũĩ ũma wa ũhoro nĩ atĩ thirikari ina intelligence enough kaũta kau gagĩkinya ona nĩ gwĩkwo mũthenya wa mbere na wa kerĩ onokorwo matirĩ na maratathi kana menamo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmenya na ĩgakinyũkia ikinya na ihenya mũno tondũ ndirakũhenia ũrĩa wonire kwĩna ciũthi ingĩ ciokĩte ayuthi mathakaga na maciringi ũguo cigĩũka cikĩbanwo after 1 year no rĩu wakoraga atĩrĩrĩ damage nĩ yekĩkire tene mũndũ ũyũ ũrĩ biometrics ciakwa ndi kũrĩa atwara mũthenya wa rũciũ ingĩigua ningĩ details ciakwa nĩcio cirahũthĩka bũrũri wa nanja rĩ ndiũĩ no tondũ wa desperation ona ndiramenya ciringi o nguo yathiĩ ngacenjerie kũ ũramakora Facebook magĩpost anybody buying Worldcoin rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ ũkũgũraga ũtaramenya harĩa ũrathiĩ kũmĩendia tondũ mũyuthi ũyũ kwaria ma ona smartphone aingĩ ao matirĩ no nĩ agũrire coin ĩno nyona ndiramenya ciraikio mũhuko cikaigwo mwena ũrĩkũ Kimani nĩ ongĩtwĩra no ũngĩona andũ magĩteng'era nĩ ũndũ wa 7,000 ko no ũririkane manifesto ya Azimio mũndũ ũgwĩtwo presidential candidate witũ baba nĩ augĩte nĩ akaheanaga 3,000 ta imagine rĩu ayuthi merĩ kwĩendia biometrics ciao nĩ ũndũ wa 7,000 no menya nĩ 7,000 ũmũthĩ na nĩ wakinya handũ kaigua rates nĩ ciathiĩ thĩ tha ici iragũrwo na 5,000 nĩ ciacoka igũrũ and that is not something that thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkirĩte thikũ 2-3 wiki ĩmwe yes aya nĩ ũrĩa kũrathiĩ gũkũ Nairobi Kenya na nĩ ciĩ na igakĩhutia andũ aitũ no tũgakĩũria tũgakĩanĩrĩra nĩgetha kaũndũ kau kangĩkĩmũrĩkwo gatigana tũrehere warĩ matukũ magiũkĩte ngwenda tũigue mĩario haha ya mũthamaki na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũrĩa kũrahanaga mũthenya wa ira nĩ tondũ kũroneka tarĩ kũhiũgũkĩra mbere no nĩ tũkũigua nĩ atĩa arakiugire. Contracts have evolved into a robust tool employed by government for measuring the performance of ministries, departments and agencies in serving the people of Kenya. I don't know whether it is because these performance contracts have been going on for 20 years that many people maybe mistakenly think that it is a ritual. And that is why people resort to the old incompetent excuses that there was traffic for them not to be in a public, the most important public function. We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. I mean, it's just as simple as that. So, for those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic, on why they do not take these performance contracts seriously. Because if you do not take this performance contracting seriously, it means we do not take the contract with the people of Kenya on performance seriously. And that can be a very serious indictment on anybody. President William Ruto aroneka nĩ mũrakaru mũno makĩria Kimani na nĩ wakĩigua roiga andũ nĩ mamenyerire
nĩ mahũthirie nginya maũndũ ma mĩrutĩre yao yani mekaga maũndũ ũguo aroneke mũndũ wĩna mathogoto no kĩona guo nĩ amba kũ post kwanza akarigue kuga atĩ anũ akiuga mĩario yake igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa maracereirwo gũthiĩ mũcemanio wa kũheo marũa ma wĩra no president ĩna kĩhoto gĩa gũkorwo mũrakaru tondũ maina na mũthĩ mũngĩtwo mũcemanio nĩ your boss ucoke boss yaku we akinye mbere yaku agweterere you see wa mbere hena element ya matharau number 2 hena element ya gũkorwo tarĩ serious number 3 nĩ raria ũndũ mũnene mũno kwĩgiĩ ũrĩa woete wĩra waku angĩkorwo no ũcererwo mũcemanio na boss waku rĩ mũcemanio na juniors yaku ona to gĩtĩre na wage nginya kũmera ndũgũka na nĩkĩo raigua president akiuga andũ nĩ moyagĩrĩra performance contract tarĩ ritual na thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho mũnene nĩ andũ gũsign performance contract na arĩa mamasainithia contract ĩyo magakorwo matirabuata gũtigĩrĩra nĩ waruta wĩra kũringana na ũrĩa we committed in the contract. Performance contract nĩ kuga kĩndũ kĩa mbere nĩ ile timeline atĩ bwana Maina nĩ twakũhe contract ĩno kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ tũgagwĩka kĩndũ gĩtagwo appraisal rĩngĩ thutha wa ihinda rĩigana ũna tuone wĩra waku ũhana atĩa. Performance contract nĩ irĩ indo ciĩtagwo KPIs, key performance indicators nĩkĩ gĩgũtũma tũmenye kana nĩ ũraruta wĩra ũrĩa tũiguithanĩirie na angĩkorwo nĩ tũgũsign performance contract na tũtigũbuata tũtiagĩrĩirwo gũsign tondũ hatikĩrĩ bata wa kwĩhenia na President William Ruto kĩndũ kĩmwe one thing unique about him nĩ atĩ he reminds me boss arĩa mokoragwo moĩ maũndũ megiĩ maũndũ maingĩ ma harĩa ũrutaga wĩra kũrĩ ũrĩa ũĩ and at any time no nginya ũngĩkorwo you must be on the run ndagĩka ciothe tondũ mũndũ nĩ oĩ maũndũ maingĩ no nĩ arĩ thĩna ũmwe nĩ atũpromisaga maũndũ maingĩ mũno na mangĩ akaga kũhingia na I want to believe ĩno to mĩario ĩrĩa amenyerete gũtwĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kiugo kĩa mũthamaki ũrĩa aragia arĩkia kwaria andũ makauga ũyũ no ũrĩa aragia tondũ kiugo kĩa mũthamaki nĩ watho na gĩthũngũ tugaga the word of a leader is his bond atĩ ũngĩũka ũmũthĩ Maina wĩ mũtongoria witũ twĩre rũciũ mũtu nĩ ũkagwa twagĩrĩirwo gũthiĩ na twĩre atumia aitũ na ciana citũ mũhorere rũciũ mũtu nĩ ũgeka atĩa tondũ mũthamaki nĩ augire tondũ kiugo kĩa mũthamaki ti kiugo gĩa gũthakagwo na ciana atĩ kana tũthondekage memes na gimmicks tũngĩ twa gũthaka na ciugo iria mũthamaki araugire nĩ ũndũ aria ciugo 10 ahingagia kĩmwe kana igĩrĩ nĩ kabangĩkira ndakarie tondũ gũkira na kwaga kwaria kũrĩ ũũgĩ wakuo kũrĩ ũtwĩre ũndũ ũtarĩ na ũma waguo right koguo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata ti kwaria no na ti kũmakia andũ aya nĩ gũtigĩrĩra performance contract ĩrĩa asaini nao it means something atĩ rũciũ atĩ ona arĩa mokire tene kuonania kũu kwao kwĩrutĩra kwao gũtigakorwo gwĩ gwa tũhũ na nĩguo nĩ harĩ ciugo ingĩ araugire cia bata mũno atĩ aria na andũ nĩ mamwĩrĩte matirĩ na thĩna na taxation ĩno mũno ta gũkorwo atĩ kĩndũ kĩrĩa marenda mũno nĩ gũtigĩrĩra mbeca ici ciao cioywo rĩ nĩ irĩ hũthĩragwo ũrĩa kwagĩrĩire na arauga na nĩkĩo kĩratũmire kũgĩe nginya na performance contract tondũ nĩ araugire corruption nĩ kĩndũ ekũrũa nakĩo completely kono ũge na hingie gũtirĩ ũndũ wa bata kũrĩ ũcio tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo Maina ta rĩrĩa inyuĩ mũra struggle to make the ends meet ũgacoka ũgacemania na njamba ĩngĩ mana nĩ ũĩ maharĩ yandĩkĩtwo ndĩrĩ na mũcara wa 100 na V8 bara kana nĩwe arakire nyũmba na haha Kamangizi na yaku we ũtũirie we no gũcorerwo wacoreirwo regeire thĩ yongera kota ya nyeki na njamba ĩyo nĩwe mapiũ kũrĩa ĩrutaga wĩra mũcara wayo ona ndũkinyĩte 100 it's sad nĩ ũndũ ũragaga andũ ngoro na ko mũthamaki no atigĩrĩre ciugo icio ciake nĩ ciahinga gũtirĩ ũndũ wa bata kũrĩ ũcio
traffic ndigakorwo ni one of the excuse niguo muthamaki arakorirwo akiuga na kwina ministers marahingiririo nja na aroneka gukorwo akiuga ni twamenyerire gwikaga maundu na njira ya mutugo. Nyambe njuge atiriri munene wa bururi ni aramenya maguta me iguru koguo andu matirahuthira ngari nyingi kuingira tauni koguo akiuga ati mundu akahuthira excuse ya traffic ri ni kuonanio nake ni aramenya maguta me iguru koguo korwo we na mutumia waku mukaga na ngari tauni thiku ici murahuthira imwe koguo tha ici mundu akana kuhe gitumi kia traffic gutiri traffic farafara tondu ngari andu ni mageretie few urakora nginya broti-ini okorwo tuthiaga andu othe Mombasa Road we are doing carpooling tondu maguta me iguru muno. Wakeri nyambe njuge miario yake ya ira ya munene wa bururi ni ndirathomirio hinga muingi muno tondu maohoro ni atiriri ni ndire ndakorwo ndi CS no ni ndigwiciria umuthi ingikorwo na kanya ga kuruta wira office teyo ri ndigwiciria andu akwa mangi sign contract ya uria marirutaga mawira 10 months me office-ini tondu urenda kwira Kenya atiriri mieri 10 mishare yo marihite mieri 10 na allowances it's not accounted for. Agikorwo mundu ucio arasainire mawatho maria mwaheana nake ira ri maundu maria arekite kuma riria oire Bibilia nginya ira ri ukoma account atia na mundu ucio ndarari contract ini nawe gwiciria andu aria twanakorwo private sector ini kana ona rimwe public service marua maku makwitikira wira na job description yaku na abiding letter yaku na kambuni umisaina muthenya umwe nigetha ukiambia wira rucio kiroko ri ungihitia oke ningukutira karatathi ngwire maina twarikanire uri urokaga thaa 2 ukire thaa 4 njoke njuri atiriri ma sign maratathi we are in August munene wa bururi ingirire swearing in yari last year September urenda kunjira tukuga mieri iyo kenda ne orira tukuga ne orira wakeri andu aya marasaini maratathi mari arataku na ne njugaga political rewards siasa-ini ni njega no ningi heiturwa citarabatara gukorwo na maundu ma political rewards heiturwa cirabatara competency tondu riu andu aya othe ni aratake wa mbere wa keriri ni andu mekire siasa nao ugakoraga ati nditukura nginya news-ini last week ugakora ati uria urugamireire health arafuta OCS king'ang'a-ini ati ukona CS wa health ni akurugama akauga CS wa guku rucio ndakanaroke wira na ni ngwira CS ucio wa interior ndamufuta riu ugakora for the last 9 months ni kuga Kenyans turakoragwo handu twetereire njogi nira mugaga want to your marks tutirabetie ni hindi turebangaga na ni uramenya mieri kenda budget iria tuhuthirite mieri kenda allowances iria andu aya mombukite nacio mabururi ma nanja tariu ni urakoraga ati nginya CS umwe ni agukorwo murimo more than 5 to 10 working days na mundu ucio ndari wike ni wonire ngatheti mwenye umwe akiandika kwi umwe nginya wakuite mundu wake wa kuruga koguo urenda gutwira atiriri for the last 9 months akenya ni mateanga mbeca nyingi muno tondu accountability na kwandikanira contract ya bira njoke njuge thirikari ino ya Kenya Kwanza ina kindu gitagwo PR nyingi muno igwika tu maundu twa ku make sure andu othe bururi-ini mugima ni mamba matiga maundu maria mothe magwikaga twambe tufuatirire kaundu gaka mureka tondu kwaria mahindi ya gibaki contracts ni cia sainirwo no ndigwiciria yari a national issue yari more of a cabinet issue hindi ya Uhuru contracts ni cia sainirwo no ndiari a national issue ati mbenya mugima tweterera president yarie anegeni andu ake a wira television-ini tukiroragira na nguririkanie miario yaritio ni CS wa trade ario CS kwi hindi augire ati munene wa bururi uria waumire mugathe Uhuru wa Kenyatta ni amanegenagia muno thingira-ini ya irigi na akamariria miario maiguaga etaramakenia na ituro iria mari nacio kwaria uhoro wa mari kunegenerwo bururi-ini TV-ini na kunegenerwo thingira-ini wa irigire ungiendere kumaina no kurorekio maybe Kimani president yarona no nginya tucenjie tondu andu aya ni mamenyerete andu aya maraturite maria aratakwa riu no nginya ndimonie ni president na no nginya ndimonie kwina wira turaruta ni tondu maybe ndatuiria ngona matuko maria mahitukite ni ta matikoretwo magikiruta wira munene no wega kuga o mundu uria arutaga wira na
na ndikuona mahitia ma president go sign contract na andu aya king'ang'a-ini tondu ona ithuĩ nĩ wega tumenye nĩ maheo performance contract na nĩ maiguithanirio ũrĩa marĩrutaga wĩra nĩguo no tũhote kũũria kĩũria rũciũ tondu andũ aya nĩtuonire makĩrwo marĩrutaga wĩra ona no narĩ how come maga kũruta matireka atĩa no njĩra ĩmwe ya kũ-improve nginya accountability ati nĩ tuona andũ aya nĩ moka publicly na me commit publicly ũrĩa marĩtũrutagĩra wĩra twĩta public tondu no amenya nĩ ithuĩ mararutĩra wĩra ona mandĩkĩtwo nĩ president mandĩkĩtwo matũrutĩre wĩra na hatirĩ mahĩtia ma president gwĩka ũrĩa arekire in fact no njuge nĩ ũndũ mwega tondu at least andũ nĩ maramenya ndeto ici no mũthi mũiguithanĩrie na kũrĩa na tũtimenye ũrĩa mwĩrirwo mwĩke na no wega tukamenya atĩ ona president nĩ egũkinyĩte mũcemanio mbere yao tondu the difference na no wega kũnotaga between President Ruto na President Kenyatta nĩ atĩ their way of doing things is completely different. President Kenyatta nĩ andũ arĩa moka maheo wĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrora akarora maina no ndĩmũtigĩre wĩra ũyũ arutage tũmĩtaga delegation. President Ruto nake nĩ aronania nĩ mũndũ ũrĩa ugaga ona ngĩdelegataga mũthenya nĩ captain wa meri ĩno na nĩ ngorio ciũria nĩ andũ kũguo no nginya ngakorwo ndĩha kũgũtirĩ wĩra ona akĩdelegataga akoragwo hau na he seems to me andũ arĩa tũmetaga kiugo kĩu nĩ kĩora no nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩho physically emotionally na maũndũ make nĩwe wĩkagĩra. So to me he is doing well kabisa na no wega andũ aya mathing'ĩrĩrio na masign contract ici rĩ thaa thita na no wega ningĩ kuga atĩ nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwaka gũtarĩ performance contract ti kuga matirĩ na contract ciao cia wĩra. You see performance contract na employment contract nĩ indo igĩrĩ. Employment contract nĩ atĩ nĩ tũĩ nĩ wavetirwo ũkĩgerera through constitutional requirement ciothe na ũkĩheo wĩra nĩ president na wĩra waku gũtirĩ wĩra ũtarĩ duties and responsibilities ũripotaga kũrĩ we and all that. But again ũngĩikarania na andũ bone andũ aya nĩ manjia kũmenyera mũno rĩ andũ aya nĩ mariganĩrwo ũrĩa tũgĩte tũgwĩka rĩ nĩ wega kũmeta ũkamera na andũ aya mũtiraruta wĩra ũrĩa tũgĩte tũgwĩka atĩa na rĩu nĩguo mũmenye rĩu nĩ serious rĩ now we are going to commit it in writing. Na nĩ kũronire agĩcut delegations cia gũthiĩ arauga mwaka ũmwe gũtirĩ mũndũ ũrĩkoragwo na gũthiĩ nja makĩria maita 45 in 1 year. Na rĩu arauga nginya andũ arĩa marĩthiaga arauga gũtirĩ mũndũ ũrĩkuaga nginya PA wake ũgĩthiĩ nja no ũkorirwo wĩ disabled nĩ ũgũbatara gũteithio otherwise ũrĩthiaga wĩkĩ na no wega maũndũ maya mekagwo ũngĩrwo ata rĩu nĩ ũndũ wa ũguo my sister Jerry arauga ũgakora rĩngĩ nĩ tũthire delegation nginya Kuku rĩu ũgakĩrigwo Kuku agĩthiĩ gwĩka atĩa thĩ cia nja na nĩ akĩheo per diem na mbeca citũ ahũthĩra. So ũngĩriaraizi andũ aku nĩ marahĩtia rĩu nĩguo ũikaraga thĩ ũgeka atĩa na ti ũru wĩ mũnene gwĩka ũguo. Yes. Thengiũ mũno makĩria ndĩrenda tũgarũrĩre kidogo nĩ tondũ mathaa makwa na mũndũ ũrona o ũguo tũrathiĩ na ũguo marateng'era nĩ tondũ nĩ kwenda no nĩ tũmenye maũndũ maikarĩte atĩa. Kwĩna mĩario ĩrarĩirwo Njeri thutha wa kuga nĩ twarie tũtikwaria nĩ twarie tũtikwaria na ithuĩ no nginya twarie kana tũthiĩ bara. Finally gwatuĩkire kwĩna memba 10 magũkorwo kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Obasanjo na Kalonzo Musyoka ndona nĩwe mũraitĩrĩria maguta mwena wanyu. Maũndũ macio maikarĩte atĩa? Kwĩna marũrĩ ciũria nyingĩ mũno makoria kwa tinona Njeri hau tinona Kĩoni witũ hau tinona kĩama kĩa Jubilee gitu hau thutha wa gũtũra na thaburia mũtwe. Atĩrĩrĩ ndeto ĩno ĩrathiĩ atĩa Njeri? Nyambe njuge atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ta Azimio andũ arĩa maracagũrirwo hau list-inĩ na marerwo magũtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka ithuĩ tũtirĩ na thĩna tondũ wa mbere ngwĩre Azimio menyere atwanyitanaga tũtianyitanire ĩrĩ kĩama kĩa Ũgĩkũyũ twanyitanire cirĩ kabira ciothe na tũtianyitanire on tribal basis twanyitanire on ciama-inĩ na njoke njuge ithuĩ ta andũ a Azimio nĩ tũiganĩire na gũkorwo delegation ĩyo ĩna Kalonzo tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila ti hĩndĩ ambia siasa na
okorwo nie he undu njitikitie ni ati mundu aikarire inamya ithuĩ twina gũkũ nja siasa-inĩ no mundu uria cabinet kitchen na uguo andu marakiuga ati gutire na Mũgĩkũyũ haria thiini wa delegation iria iragithi guikara thiri ni ngwenda njire mundu Mũgĩkũyũ handu hothe aruma ithuĩ mwena wa Azimio na ria tureka maandamano na ria mũratũra tugikira thuburia mutwe tutikiraga Mũgĩkũyũ na tugikira muikamba twikiraga mundu umwe uria tukwenda muthenya ucio atongorie muthenya wa maandamano na noguo turekire thiini wa gucagura delegation tondu ithuĩ twina uma ati Kalonzo Musyoka ikarire giti kiu maundu ma Jubilee ni akorora tondu nake na waipa yake koguo ndangithi metha-ini iria etikira korita kiama kia Jubilee uguo turahinyiririo na ukona nginya rimwe thirikari ni ratindika muno mwena uria ungi wa kanini kega woe kiama kia Jubilee ndangĩtĩkia tondũ nĩaramenya atĩrĩrĩ ndetikira kiama kia Jubilee na ki thiini wa Azimio ri next makũgĩra gĩakwa Wiper by the virtue of Kalonzo nĩ mũndũ wĩna party ri ngwĩciria he has ena ũritũ mũiganu wa gũkorwo akĩrũgamĩrĩra ũguo rauga Kĩoni nĩ araga harĩa na njoke njuge thiini wa kitchen cabinet tũtingĩkorwo ithuothe nĩ ngima tũrathonga umenye riko kwĩ ũrathambia indo kwĩ ũraruga kwĩ ũratinangia the groceries koguo muona twanengera mundu gwitwo Kalonzo na andu ake mathi maruge ngima ti kuga ati Kĩoni na Mathakarwa na Peter Munya matire handu ni kuga o marathambia indo maika maundu mangi thiini wa oriko riu tondu ririkane andu aya matire thia kwaria maundu mao kuria thiini wa delegation no ngĩthiĩ mendete gũthambia indo tondu tarũ ĩno gũkũ IBC ri etagwo Cerera Cerera augire Chebukati amaheaga tũmawĩra hau twagũthiĩ kũnyita ageni na kũmahe cai no na riu kaya kau nĩ kona gatarĩ kanini mũno kahũthio mũno instances cia IBC na cia Azimio nĩ maita merĩ tofauti tondu mwena wa IBC yarũgamĩrĩire bũrũri mũgima na mwena wa Azimio ri nĩ maũndũ maitũ ithuĩ ta andũ a Azimio na ndirenda gũkwĩra ũma wa ũhoro nĩ ati ithuĩ andũ a Azimio tũiganĩrĩte mũno na nĩ tũĩ nĩkĩ tũrarekire and umenye andu tugikorwo twi milioni imwe gikabo kimwe ri gutiagaga umwe uga aca ndakwendaga no umane ati andu acio othe me hamwe na baba ndigwiciria ni amikaga maundu ati atakuma consult and at the end of the day tureka uguo ni undu wa the betterment of kiama kia Azimio ririkana ti Jubilee irathi guikara thi na thirikari ya Kenya Kwanza ni Azimio irathi guikara thi na mwena uyu ungi wa thirikari wa Kenya Kwanza yes atirire Kimani ndeto no we urone hana atia Jeni ni agitwira uguo ni atwira okay no umenye na Jubilee no party ya Azimio no woni waku ni rukuyurire ndeto wa mbere no wega kuga atiriri Jubilee ona Njeri agitwiraga no wega kuga ni marageretie gwikira Kĩoni ni kule makurare bire ona Mathakarwa ni araritie muno akauga kiriro nginya kiatia na reke twarie ma uteti-inĩ nĩ tugaga ũngĩgakira ũguo wone ndũrĩ metha igũrũ no wega wĩyũrie kana nĩ wekĩrĩa wĩ party ya kĩrĩa kĩrĩrĩ no rĩ ihũrwo mũthenya ũcio if you are not on the dining table be careful you might be on the menu waya gũkorwo we ũrĩ ikio nja tondũ reke twarie ma mĩario ĩno ya ĩno rĩu ĩratĩkire tũmĩte second phase ya bipartisan talks nĩ ronanirie wazi ati maundu maya mothe makoretwo political tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩona atĩ anga haha hena Ramaphosa haha hena president wa Tanzania haha hena president wa Nigeria former na moka kwarĩrĩria kũnyitithania andũ aya na twĩrwo moka kwarĩrĩria cost of living macio nĩ maheni tondũ ũndũ wa mbere cost of living ya Tanzania thaici tũraria is higher kũrĩ ya Kenya na 0.2%. South Africa na tũtiagĩrĩirwo kwaria tondũ gũkũ kwĩna nginya power rationing nĩ kũru kũrĩ gũkũ. Formerly former president wa Nigeria kwao kĩndũ tũramakĩrire no rankings cia fraud. Maũndũ maya mangĩ mothe moru makoragwo matũtongoretie. So the moment andũ acio moka rĩu nĩ kuonania mĩario ĩno nĩ yatuĩka it's purely political. Na purely political then hena political interest. No hena political interest. Mũtingĩhĩta kĩama na mũcoke mũimwo ngina kanya ga gũthiĩ kwaria handũ hena political interest na muge it's okay.
tando why is it okay niki kiratumire timu ino ecirie reke tuge Kalonzo Musyoka I'm very okay with him gutongoria timu iyo no njuge I think the reason no matana mehe Martha Karua ni undu ni toy Martha Karua ni radical Martha Karua mirugamo yake ni very strong na kundu kuria ndo compromise ni kwenda gwa andu mangi compromise kuguo ngira Martha Karua atongoria no hena condition no president ni Raila ukande ona Raila we mwende ni aramenya tora Martha Karua no merio ndirika Martha Karua ni guthie kuga ithio twakinya hau ni kurika Karua niwe mari na Ruto hindi yo and in fact kono ririkana 207 ni maundu ma mothe marika ni kuri andu eri matuikire singled out na makirwo kungikagia miario ingi matikanekirwo ni Martha Karua na William Ruto merirwo mwena wa ODM hindi William Ruto no wari the worst na mwena uyu ungi Martha Karua was the worst ngina gwikinya handu gwituika niguo miario no ithi na mbere andu eri mambe mekete meherio uguo ningi we president ndungenda gutuika riu ningi the worst of radicals no wareherwo atongorie timu but for Kioni no nginya ngeuria atiriri Kioni ni kuigana ataiganite to an extent ati tando ngikonde twekera Kalonzo na tuiguithaniria ri mundu uyu gwitwo Eugene Wamalwa ri onake no party leader wa kiama Kioni nake ni party leader wa kiama tando ni SG wa Jubilee so gutirari gitumi kiiganu gia kwaga kuya Kioni I represent even the face ya Mount Kenya no na ke represent Jubilee miario-ini na no wega ningi kuririkana ngina bipartisan area iriga gucagurwo guti mundu ungi wa Jubilee wacaguritwo ni mwena wa Azimio so no wega gukiuragia kana wega wa Jubilee no riria thufuri gwikirwo mutwe riria andu mekuhurwo tear gas no gwakinya riu ningi ni twathie haha kwaria gugatuika ithuĩ we are okay na andu aria marecagurwo no ndieri guga gakeo ni ko uria kari Jubilee ni uyu uria reka reke yathie thako nowe ngikorwo ndi kurugamirwo na ni ukuriti ni ndathamire ni ndire wa kiama ni ndaritaire kuma Jubilee twira Uhuru ni gwenda gucokia ni ndaritaire Uhuru ri oraritaithio gia bunjo no ni ndarizaidire ta member Jubilee as we stand now ni ndire kiama ngoragwo ndi nende joini siasa cia kinya kuringana na kiria ngona kiega maundu mearira wega yes Kimani neka wega ni kuga ati 207 mundu gwitwo Martha na mundu gwitwo Ruto o hindi tondu akiri mwena wa ODM ni gwatuikire andu acio nio matuma thufuri yo ikare muno riko ko matiari hori kingiahite tene njugi atiriri umaohoro ni ati ithuĩ ta Azimio na niĩ ndiũĩ nĩkĩ bũrũri ũrũmwe nĩ ũngenagia tondũ tũgĩthi maandamano rĩ niĩ ndiĩ ndaigua makiuga atĩ tũtirona Kioni harĩa mbere atĩ tũrona o kĩama kĩmwe tũgĩthi maandamano rĩ nĩ tũdelegataga na tondũ twaria ũhoro ũmwe Kioni ndagĩthũkĩrio rĩtwa mũno nĩ ũndũ wa thaburia ona ndakĩagirwo kũrĩhwo kidogo tutirarega na niĩ niguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ riko rĩrĩ tũtingĩruga ithuothe na ithuĩ ta Azimio rĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte maronire wega matunengere ng'ania na ithuĩ tũrĩ sawa no anyita does it mean ni competence ya maybe Mũgĩkũyũ kana rĩngĩ kiama kĩa Jubilee gukaga mundu tondu ha hena maundu meri hena kiama na hena rũrĩrĩ tondu hena kiama kĩa Jubilee kĩrĩa ni party ya Azimio na hena Mũgĩkũyũ ũrĩa muno Jubilee na ni party ya Azimio maundu macio meri maraigire handu mangĩturanĩrwo thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ĩno nyambe njuki atiriri na discussion ino ni discussion nditu muno ni ukwenda muthenya umwe umihetu muthenya wayo tu discuss maundu ma kiama na maundu ma coalition tondu nie ndirakuhenia mundu gwitwo Maina ithuĩ na ta Azimio tutire na thina ku representwo ni Kalonzo Musyoka delegation ini yangikorwo uguo murenda Kioni akorwo haria yangikorwo uguo murauga Martha ni mundu wa murugamo tondu we ni uĩ Kioni nake ni mundu wa murugamo Kioni uga ni thufuria mutwe ona guthi jamu-ini ukumukorwo nayo kwaya gukorwo nikio hihi turonire ciro tutirenda utũre riko muno na tondu Kioni nake no mundu wa murugamo muno ri we are okay with aria marekerirwo haria njoke no oria kiuria kia rũrĩrĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ kwi andu aingi muno nginyagia nie twi mwena wa Azimio na umani ati for a long time rũrĩrĩ ni rukinyite handu rutirenda kwiyu ni tarenda riri tutirenda gwitikira cost of living iguru muno
tondu Kalonzo Musyoka athi guikara haria ri ndararirio horo wa cost of living ya Ikamba-ini Wamalu ndarathi kuga horo wa cost of living ya Western maundu maria ithu turenda kutwara haria metha-ini ta Azimio ri they are very simple ni maundu matarabatara tribal ni maundu matarabatara uguo renda kuga ati kiama kia Jubilee na kiama kia Wiper tondu gutire cost of living ya Jubilee na gutire cost of living ya Wiper jaruta kuga mugikuyu kahandu ni hatuika tribal ndiuga ni hatuika tribal ni wega muno mugikuyu metha-ini no hari coalition ya Azimio ri hari coalition uguo tutaona kioni haria mbere ri mahota gukora niwe gukorwo akiki draft discussions iria ciothe cirethiaga haria ti kuga ati tondu ndarikoragwo metha-ini ndarikoragwo discussion-ini no ni kuga ati riri we ndarikoragwo haria gatagati no the whole circle ri ario haria gathiururi-ini karia kathe inside cabinet ndenda gukwira na ni ngwenda gwikira mukonde na njira andu a ruriri mutikagie guoya ni gukorwo ati gutire mundu wa ruriri we mwena uria wa miario iria rathio ya bipartisan umorio riho ni ati twiriko gatagati in fact tigani haria ringi siasa andu matendaga gwitikira uma ni ati gikuyu ki haria gatagati-ini wa Azimio no haria riri rita ri turaugiria ati riri eke timu ino ethi maya mangi ciroyo ngiaga kuhia ri nitugathondekerwo timu ingi tondu na timu ino iho ri ti irari ho hindi iyo ingi nitugathondekerwo timu iyo ingi tungiona Kalonzo ndaratongoria ri hindi ingi tota ukakimenengera kioni na ndiye ni kindu marakienda ukingirira muno maundu ma muci o riria kurathio metha-ini na tugithi maandamano ri matiukaga nugaga aca ni meke uria makwenda no ria twarikia kuruga riko ritu na twanengera uyu ngobia ya chef ri na marenda gutwira no guturugira ithuĩ ta kiama kia Azimio ni tuiganeire gutongorio ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na delegation yake kuria mwena ya bipartisan talks yes aya uhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ naguo atia mĩario-inĩ ĩno yothe Kimani na nĩ tũgĩcokereria gwĩciria chamo nĩ tũgĩcokereria twambe twĩkĩrie na nigetha twoka no twende kumenya igũrũ rĩgiĩ mathe kana mĩeke ya mbeũ njĩthĩ kana ya andũ anini maũndũ-inĩ ta maya ma bata thĩinĩ wa bũrũri tondu okorwo kwĩna andũ maroimĩra barari majority nĩ andũ arĩa anini then nĩ tũrarora maũndũ hĩndĩ tũgoka gũikarwo metha-inĩ rĩ hihi nĩ tũrerwo tũtirĩ na irĩra cia kũigana kana nĩ tũrerwo tweterere tũkũrakũre kanini atĩ kahaicaga na mũtwe okorwo nĩguo tũrerwo katũikĩria tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩtiria ndereti tũgathiĩ kũraihu Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugose Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu reke tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ.
Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njiari. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nawe nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako, akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Oye gatho cia mwanya thengio muno makiria tugithie na mbere na ndereti rucine rwa umuthi tukimrika miarire yathie na mbere kunanirwo njongwa ni agitagate ka mwena wa mungethaniro na mwena wa thirikari na mwena wa thirikari no tugetereira nigetha makoro ringi magikenegera na maritwa mao na riu twacokereria reke nyambe nguririkani horo wigie tupike maize meal ni tondu riu detonation jetie kuria riko na njira nene muno makiria kumana na mutu uyu wa kuruga ngima wa tupike. Mutu wa kuruga ngima wa tupike ni ukoragwo ukihia wega na kuhia na ihenya ĩtigutura hau riko ati no kuruga na wena kiria giothe mere itu ibataraga nigethe korwo ikigia na hinya. Mutu wa tupike grade 1 sifted maize meal ni huthu tugura korwo gikwira na ni ati ona tonginya tindio githana gitoero thogora waguo naguo ni mubacirira ni murumbuye na njira nene niguo gutigirira ati ona andu na hinyiririka na ndona gitindo kirira iguru rigie mateni. Riu ri ugwika atia ukienda guthie kuruga ngima, ukienda guthie kugura mutu wa ngima, wicirie horo wigie mutu wa tupike maize meal wonekanaga thiini wa duka-ini oro yothe hakuhi nawe kana supermarket-ini oro yothe igukuhiriirie. Ingira hau wicomokere na mutu wa ngima wa tupike maize meal. Tugicokereria nderetire Kimani. Yes, tuma hariwe iguru rigie mbeu njithi thiini wa gukuruhanio maundu-ini ma bata maria makoretwo magitwarithio na mbere thiini wa bururi. Ni tondu kuonekanaga maita maingi mbeu njithi ta matuikaga tu o matharaita ma andu gwitetera makienda gukinya handu hana. Mundu mmoja ugire ati bwana Maina athuri akoro nio maikaraga thi magathugunda mbara magacoka makaminengera mbeu njithi karwe na mbeu njithi yarikia kurwa athuri aya nio macokaga guikara thi makagayana kiria kioneka na ucio niguo uma wa maundu mothe either mbara kana ngina ũteti-inĩ ati Raila Odinga maga kuiguithania na William Ruto ni amenyaga ndagite mbeu njithi angihuthira maumire bara mahe thirikari pressure thirikari yaheo pressure nä rä tä kä ra gå ikara thä gå thikä rä ria å rä a Raila Odinga arenda
but at the end of the day maikara thĩ kũgayana iturwa gũtirĩ gĩturwa kĩrĩrwo atĩ kũrĩ njamba irarĩ bara igĩikia mahiga nĩ kũrĩ njamba irarĩ bara tũraciĩtaga returning officers tondũ tia ngaci ĩraikagio ikanyita igacokia returning officer narũmĩrĩria kĩothe maumaga ta mũthikacũwe tegagwo riũa-inĩ mategagwo makĩhonia ironda na wathuri arĩa maikaraga ngari igũrũ yaikio makaingĩra rungu sunroof ĩkahingwo nĩo wa rĩu ũrona akĩonira arĩa angĩ nĩo marathiĩ gũikara thĩ kamũcemanio handũ hena gacai hena mĩario ya andũ agima wĩra wa imwana na njĩra nguhĩ ũrakinyire hau na nĩ ũndũ mũru mũno but maũndũ mangĩanga nĩ taguo kwerĩtwo gũkahanĩka ũiguaga ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga kwerĩtwo gũkahanĩka ũrĩa kwarĩ kĩambĩrĩria gũcia nĩ kwerĩtwo athuri akũrũ nĩ makahũthĩraga mbeũ njĩthĩ ũru magetha iturwa ciothe ti tondũ mareke ngwĩre mwena maina mũndũ wothe ũkirĩte ageciria atĩ rĩrĩa kũrĩikarwo thĩ andũ aya nĩ makerana tũtirathiĩ na mbere nĩ mũtaikũrũkĩtie mbei ya mũtu na atĩ ũguo tũrerwo nĩ Raila Odinga atĩ magaikara thĩ mena atĩ anga mbei ya mũtu yaga kũgũa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũraria macio nĩ maheni ma mũthenya nyingĩ ũrĩa nguga mũndũ ũrĩa ũraria maneke mani wa icũng'wa atĩ kanyamũ karĩa twĩkĩrĩire social media agĩtwĩra ici nĩcio ndeto tũrathiĩ kwaria akĩũria andũ mbei ya mũtu ĩ haha icio nĩcio ndeto ireka atĩa irathiĩ kwario tondũ gũtirĩ mĩario ũrĩteithia thirikari gũikara thĩ on economic issues ũmere ũrĩa mũgũikũrũkia mũtũrĩre thogora wa mũtũrĩre o ũguo mũreciria thogora wa mũtũrĩre nĩ wagĩrĩirwo gũikũrũka rĩ twĩrei ũrĩa wagĩrĩirwo gũikũrũka nĩkĩ gĩkĩ mũrenda gũthiĩ kwĩra andũ mũikarĩte karumu mũrĩ arũme 10 mũtangĩikarire thĩ mũtwĩre twĩta public twĩta Azimio tũreciria thogora wa mũtũrĩre wagĩrĩirwo gũikũrũka ũũ na ona twathiĩ nĩ tũkũ you rest assured nĩ tũgũtigĩrĩra angĩkorwo andũ matigwĩka ũũ tondũ nĩ tũĩ no meke tũtigũthiĩ na mbere tũcoke harĩ mbeũ njĩthĩ tuge ũndũ wothe wanatuĩka ũteti ũrĩa ngugĩte angĩkorwo ndũrĩ methe weracirwo ĩikarĩte hau wĩtĩkie kana ũrege we wĩkĩrĩa kĩracirĩrĩrwo right na mbeũ njĩthĩ mahĩtia marĩa ĩkoragwo namo njuge nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ĩtarĩ na plan ya atĩ twahũthĩrwo tũthing'ĩrĩrie thirikari ĩtĩkĩre gũikarwo thĩ ithuĩ nĩ tũgakorwo na kanya ga gĩturwa kĩmwe in fact ona andũ arĩa tũngĩrona mwena wa Azimio makĩrehe mbara mũno ti arĩa marauga kĩoni ĩkĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ kiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũmire thirikari ĩno ĩtĩkĩre mũikare thĩ twĩta mbeũ njĩthĩ mwena wa Azimio no nginya tũheo gĩturwa kĩrĩkũ kĩmwe nĩguo angĩkorwo nĩ twĩthiĩ kwario na ithuĩ twarie maũndũ megiĩ youth mĩario-inĩ ĩrĩkũ na no wega tuge bũrũri wa Kenya me youth harĩ andũ mirioni 50 makoragwo marĩ andũ mirioni 15 thereabout na nĩ kũrĩ arĩa twĩtaga NEET kana NEET not employed not in education kana not in training atĩ andũ aya tiandĩke matirĩ thukuru na gũtirĩ gũtrainwo maratrainwo meha marĩ o hau ũngĩtara percentage yawa again it is like 15% of the youth ũguo nĩ kuga bũrũri wa Kenya wĩna me youth makĩria ma mirioni 2,300 ĩtarĩ thukuru ĩtarĩ nyandĩke na ndĩrĩ training na nĩ waya wonaga gwetwo demonstration yo no ngenda moke 10,000 nĩ mekumĩra tondũ angĩkorwo bũrũri wĩna andũ ta acio matindaga ũguo makĩerera makĩria ma andũ mirioni 2 na nĩ twagĩrĩirwo twĩta bũrũri twĩyũrie andũ aya megũthiĩ kũ na no wega tugamgala mwena na hakiumbe thirikari ya President William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondeka makinya marĩa mamwe tuonete na mangĩ tũkerĩrwo morĩa mbeũ njĩthĩ ĩgũkorwo ĩgĩkwo atĩ nĩ tuonete president akĩũrũra mabũrũri agĩetha kũrĩa ku export labor tondũ labor force ya andũ ingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ na no wega kuga atĩ mwaka ũrĩa ũrathirire wa 2022 gũka nginya March mwaka ũyũ tũrĩ remittance ya diaspora yararĩ 540 billion
ikirie kuhetuka export ĩrĩa yothe Kenya iheanaga na nja tondũ ta mwaka ũcio ĩrarĩ bilioni 700. Ũguo nĩ kuga na president arauga dream yake nĩ kũmitindĩka ikinye remittance to 1 trillion. Ũguo nĩ kuga angĩheo kanya mbeca iria iriumaga na nja kũrĩ labor force ĩrĩa Kenya ĩtũmĩte nja nĩ gũkorwo ikĩrĩte export tondũ igũkorwo about 1 trillion. Hustler fund na maũndũ mangĩ maingĩ, creation ya digital economy na ũrĩa andũ megũkĩandĩkwo digital. President nĩ arageria no nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩe na thauti nene ĩrauma mwena wa Azimio ona ĩgiĩ yuthi na ũrĩa megũplacewo, na thĩna mũnene njuge wa Azimio nĩ kwaria ĩtekũheana solution tondũ nĩyo yagĩrĩirwo ta in fact ko arauga part of the issue nĩ tũngĩrona nĩ ũrĩa yuthi ĩgũtuĩka included in matters of government nĩ ũndũ ũngĩrĩ mwegega, but you see gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrarĩrĩrio. Yes. Njeri woni waku nĩ ũrĩkũ igũrĩrĩirie ndeto ĩno yothe na mũno makĩria tũkĩaria Azimio tondũ nĩo marĩkĩtie kũnengera na list yao twetereire Kenya Kwanza na nĩgetha nao makorwo tũkĩona yawe gũkorwo ĩhana atĩa. Harĩ andũ arĩa maracagũrirwo nĩ ũrona mbeũ njĩthĩ ta hinya ũrĩa makoretwo makiumĩra naguo vara ta marakuruhanio ũguo ngi nĩgetha maũndũ mao nginya makorwo makĩarĩrĩrio makĩria thĩinĩ wa metha-inĩ ĩno. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno, nĩ wega ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani arauga atĩ ũrĩa Azimio ĩrapaport tiguo mageka harĩa, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndũkanatuĩre mũndũ cira thanya wa cira ũtarĩ ũrakinya. Andũ aya mathiĩ gũikara thĩ marie, matirathiĩ gũikara thĩ magayane thirikari tondũ thirikari already ĩho. Na njĩre Mũkenya handũ hothe arũgama, Azimio ndĩrathiĩ gũikara thĩ yarĩrĩrie iturwa ũguo mũrakiuga atĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kuona mũyuthi harĩa agekĩrwo. Aca, ithuĩ tũrathiĩ metha-inĩ twarĩrĩrie maũndũ ma cost of living, na cost of living mũtu wa kinya harĩa mũndũ wa kawaida angĩhota ku afford. Ndigwĩciria ũrĩ wathiĩ supermarket ũgakora section ya mbeũ njĩthĩ ya kũgũra mũtu, section ya andũ arĩa mena mawathe ya kũgũra mũtu, kana section ya andũ arĩa mena mbeca ya kũgũra mũtu. Mũtu ũratu affect ithuothe. Koguo njugi atĩrĩrĩ, ũrĩa kuga mbeũ njĩthĩ matingĩhota gũteta thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ĩyo mũtu ũcoke thĩ na maiguo. No mahote na ndirauga atĩ ayuthi matingĩhota gũkorwo marĩ bipartisan talks ici. No ũmwe ũrĩ ho ũtongoria-inĩ wa Azimio rĩ, ũngĩrora list ĩrĩa ĩraheanirwo rĩ, ndigwĩciria niĩ ta Njeri wa Kahiga no njikare metha-inĩ njuge ũhoro wa cost of living makĩria ma ũrĩa Mũrũta Kalonzo angĩikara metha-inĩ ĩyo arie ũhoro wa cost of living. Tũtirauga tũtirĩ na experience, tũtirauga tũtirĩ ũhoro wa mũtu gũkorwo ũrĩ na mbei ya igũrũ, no ũrĩa niĩ ngiuga kũringana na ũguo wakiuga ũhoro wa list ya Azimio, nguga nĩ atĩ ithuĩ ta yuthi atũ mwena wa Azimio arĩa tũnengerete gĩbara matũtwarithĩrie, marathiĩ gũtũtwarithĩria maũndũ ma cost of living. Matirathi kuga atĩ mbeũ njĩthĩ ya mwena wa Azimio rĩ tũnengerwo gĩturwo fulani. Koguo marĩrĩria ũhoro wa cost of living nĩ marĩrĩria o ũrĩa niĩ ingĩaria. Ũmũthĩ ũkũngĩtwo mũcemanio wa andũ a mohoro rĩ, ndigwĩciria mũneanaga mũndũ wa wĩra ũrĩa ũrokire ira kana ũrĩa ũrokire mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Mũneanaga mũndũ wa mohoro ũrĩa ũkoretwo na experience atĩ akinya harĩa nĩ gwĩka president interview nĩ akũhota kũmũria ciũria njega na nĩ akũhota gũkorwo ena mũrũgamo mũnene. Wambe ũririkane atĩrĩrĩ, otoguo Kĩmani arauga atĩ andũ mareciria kĩama kĩa Azimio kĩrenda gũikara thĩ kĩarĩrĩrie ũhoro wa iturwa. No, ithuĩ tũrathiĩ ũhoro wa cost of living. Na okorwo nĩ maũndũ ma IBC na ucio nĩ mũndũ ũratũgucu ithuothe ta Kenya. Gũtirĩ hĩndĩ tũthiaga gũcagũra na yuthi atĩ tũgabangĩrwo raini tũbanga ithuothe raini ĩmwe. Koguo okorwo nĩ reforms iria marenda thĩinĩ wa IBC, mũndũ mũkũrũ na mũndũ mwĩthĩ othe makwaria kaũndũ kamwe. Na nĩ gũkĩragwo handũ harĩa athuri gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩthũka. No ithuĩ ayuthi Azimio tukuga atĩ tũtetwo tondũ nĩ ũragĩtuona anything that is being done. Ndigwĩciria ũrĩ wona press kana maũndũ marĩa mangĩ magĩkĩka ũgatwaga kũndũ kũu. Nĩ tũrathi maũndũ-inĩ maya tũkalan nĩgetha in future rĩa tũgakorwo nĩ ithuĩ tũikarĩire hau rĩ tũkamenya ũrĩa tũgahatwarithia. No for now we are very much okay na list ĩrĩa heanĩtwo. Nĩ tũĩ nĩ makwarĩrĩria maũndũ ma
maundu maria maratukonie ithui tondu gutire kindu marathi kwaririria kia andu akuru kana andu aria mena disability maraririria maundu ma Kenya na miario ino ingikinyio ati o category andu ao ri miario ino ni kuneneha muno ndagika imwe tu iria ndatigaria ri yes muno wa thirikari nduri uranengera list yao yes. na Azimio ni marateta ni tondu andeto yo ni kwaga kuonania commitment kana ona thariki nyambe njuge thirikari ya Kenya Kwanza ni andu metagwo atia ni andu mendaga rimwe gukungira andu wara muno tondu ndigwiciria korwo mena bata na miario ri thaici ni thiko cigana ona cietukite kuma list ya Azimio yauma na ngwiciria marenda kuona list itu tukuneana atia nigetha nao macoke mamenye uria makuneana already mundu ucio ri ni arenda gukuonia he wara arenda gukungira tondu ni ndina ngoro theru ri oko tukurikaniire umuthi tukinye Nairobi go make sure gikinya na nini gukinya ndirakinya na ndacererwo muno ri okorwo kinyire thaa 10 ri nginya 11 no ria nguga ni ati turahoya Ngai muno ta Kenyans na youth ati miario no yathi guikario thi mathi guikara thi maririkane ati ni miturire ya Kenya makiria ma milioni 45 marathi kwaririria yes thank you muno makiria Kimani ndagika sekwa ni cina maciothe no second ithano ngiuga no njuge atire thirikari right by the way ona kwaga kuheana list tandu reke twarie ma iria turaga miario ino ri ndiri na bata at all tandu ugiuria miario ino kihumo kiayo ri no na kuria erekereire niko ni twekire githurano twita bururi githurano gikirwo kiari kimwe kia iria njega muno thi ngima tukiheo ona tukiheo all praises from all quarters tugithie Supreme Court aria monire matina hota Supreme Court ikimera mutire na evidence you confirm ni wara marakungia in other words ri ona president tiga no haria tindikitwo na agakiona bururi ndungikira ni kwina ngoiri na agakiuga reke tuge the president is justified guka na ngoro nuthu kana ate kwenda guka miario no tandu ino ni miario ya gutindikiririo ti miario Kenya ti bururi ukinyite handu ati uthukite to an extent that ni turenda andu akuma na njamboke gututaithia kuiguithania tandu gutiri kiria turaiguithanirio thegio miario ri na bata muno aca ina bata tondu cost of living e iguru muno na uma uhoro ni ati tiga ni undu Kimani atangienda kuga uira uhoro ni ati cost of living e iguru na ne uruguno kiwa family no ndiri na bata no wega kuga ati tondu ayuthi na mundu mukuru mutu no nginya ucoke by the way cost of living ya Kenya ri ngoririkanie ya Tanzania iguru ya Uganda iguru kuri ya Kenya no na ngina ya Rwanda kuu ni wiguite gugithio kurehwanga akofia nani angi moke guikara thi mateithiririe ma president thirikari ya kuu ni rama subsidy na thirikari ya Kenya ri angikoro cost of living iguru ni subsidy iri kumaheirwo Kenya is not the worst angikoro tutire the worst ri ithuĩ twakireherwo andu kuma nja tuikare thi tuiguithanie twitikarire miario ni ya bata matigatukungirie wara ni marehe ya mundu waregire ati ndakahotwo maragitikiraga niki guka metha-ini giko matienda matirenda matirenda guka tandu bururi ni uthukangirio wakinya handu twiragwo FDI iria irathi Uganda ni cingehire kuri cia Kenya FDI iria irathi Tanzania ni cingehire ona we president no witikire gwatha bururi muthuka angira kiugire ndarenda miario Azimio thina mbere na ku make sure na kinyaga handu kauga no guthikiriria ndungiuka ni ndenda gukana ndurenda means you don't know what you want in life na ndurenda gutindika bururi wa Kenya kugithia ati aikoni wara murakungio ni thirikari angikoni warora turakungirio ni thirikari ithu ta mwena wa Azimio uria njwire ati tutigukira na tutigutiga na no amount of intimidation guthukangia indo ingi ekendeki Kimani gutire no amount of intimidation egotugiria kuga ati thogora wa mutu we iguru na Zakayo lazima atashuka apende asipende kushuka ni lazima wakati ndio atujui ni wakati mgani lakini kushuka bora baida yale ndo mundu ashindwo retekerere ashindwo etere githurano kiriko tutingieterera tiga gutinda otumete athuri aria angi matigana mundu gwitwo Maina ndandire rucio thegio no agamoro makiria leke tukorwo tugikinyia hau ndereti turucini rwa umuthi tukorwo tugithii na mbere na kumurika uria maundu ma makorwo magithii na mbere na gukigaria ura twitirire hau ni tondu
tutihota kurikia memothe nigetha no ni mware wangethe akorwo akiwerera mwaro na akorwo agigutereva thiini wa ikereka riri ringi gutire kundu tugithiete turi o area ndugavacie mitambo ngatho cia mwanya ni tondu wa unyitaniri waku. Thengiu Ndanu Aru nirakuona handu ona mwana wa Ngati nirakuona handu tuthii na